Mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩcũngĩrĩirie ũthũkangia mũnene wa barabara nyingĩ cia bũrũri. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya barabara mbunge-inĩ ya bũrũri na ũrĩa nowe mũmbunge wa Ndia George Kariuki augĩte atĩ waki wa barabara icio ũgacokereria wona mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura yacenia, ona gũtuĩka kũrĩa gũthũku mũno nĩ kũracokererio. Tarĩu tũtingĩhota gũthondeka barabara mbura ĩkiuraga ũguo, no nginya tweterere mbura ĩkĩe nĩgetha contractor mathiĩ site na tũhote gũthondeka barabara icio. Akĩaria kanitha-inĩ wa ACK wa Kandogu, Kariuki augĩte atĩ mwena wa Mwea magũkorwo magĩthondeka makĩria ma kilomita 500 na iria iteithagĩrĩria arĩmi kumĩria magetha mao kuma mĩgũnda-inĩ makĩria ya mĩcere. Na barabara icio nĩ kilomita 500 me 60. Barabara icio nyingĩ irenda gwĩkĩrwo maram kũrĩmwo wega nĩgetha ragita ikahota kũingĩra kũu, rori ikahota kũingĩra kũu nĩgetha mũrĩmi ateithĩke. MCS kuma ward-inĩ itiganĩte kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea makiuga atĩ mbura ĩno nĩ nene no icũngĩrĩirie hathara nene mwena ũyũ, kuona atĩ ũguo nĩguo ũkoragwo mwena ũrĩa wa kĩanda wa kaũntĩ ĩno. Barabara ĩyo gũcoka na kũrĩa na kũu nĩ maĩ mothe moragĩra. Tarĩu niĩ nyonete thĩna mũingĩ mũno, tarĩu ndĩrareta ino gĩtinga gĩa kwenja mĩtaro kũu na mathiguta marathira. Ũguo nĩ tũrahoya Ngai mbeca cia maguta ciũkange tondũ kũrĩa gwakwa nyũmba nĩ ngũ nyingĩ mũno. Kũrĩa Rũkanga nakuo no kũrarehire thĩna. In fact rĩrĩa tũraria ũguo kũrĩa andũ a Makuta no marokire maratwarwo nĩ maĩ tondũ barabara ĩrĩa ĩgĩakwo harĩa flyover ya Makuta no he mũtaro ũtenathondekwo. Twĩcunge wakorwo wĩikaraga hakuhĩ na rũĩ tafadhali uma, wakorwo gwaku nĩ kũrũiyũrwo thama. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kandogu, Mwea, kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.